half marathon. Thaici uguo nĩ hĩndĩ ihenya rĩrambĩrĩria mũrĩ rwa Kameme TV. Na ndĩrenda nĩwakĩona ateng'eri nĩmeharĩirie Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kamukunji. Angĩkorwo wĩ mũciĩ na wĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no wega wĩkinyie haha kĩharo-inĩ, na ihenya rĩa kilomita 10 nĩ rĩambĩrĩria mũrĩ rwa Kameme TV thaici ũguo. Rita rĩrĩ mwaka ũyũ nĩ twageria na mũno makĩria achievement ĩrĩa ndĩrona ĩrĩ nene nĩ kũgĩa na gĩkĩro kana ihenya rĩa andũ a Nyĩrĩ, nĩgetha gũtigatuĩke atĩ andũ a Nyĩrĩ matuĩkire ateng'eri eroreri magĩthiĩ na gĩkombe. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mahenya mau twĩnamo ma 21 kilometers na no tuma na special category kilomita 10 etagwo a local race, na local race tũgwĩkaga nĩgetha tũthuthurie taranda iria irĩ gũkũ cia andũ a mahenya, tondũ gũkũ ndĩna andũ maumĩte Eldoret, ndĩna andũ maumĩte Nairobi, nĩndacemania na andũ maumĩte Kitale, na ndauma na nginya andũ maumĩte na gũkũ Murang'a na kũrĩa kũngĩ. Ngakiuga kweri nĩma ĩno nĩ ĩrahota gũtũrehe hamwe, it brings us together, ĩgacoka ĩkarehe sports tourism, tondũ amwe maraire gũkũ na rĩu maraire gũkũ marareire irio cia gũkũ, marakoma mĩkawa ya gũkũ na maraikara wega.